Kenya nĩ gatagati ka mabũrũri marĩa matongoretie thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro harĩ wendia na ũgũri wa indo cia magendo. Thoko ya wendia wa indo ici gũkũ bũrũri-inĩ yaramĩte kumana na mĩanya ĩrĩa ĩtigĩtwo thutha wa iganda nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũhingwo cikĩrĩkana gũthondeka indo itakinyanĩirie ikĩro. Kũringana na mwandĩki mũtabarĩri ministry-inĩ ya iganda na wonjoria Lawrence Karaja, Ruhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo KEBS na Ruhonge rwa kũhũrana na wendia wa indo cia magendo nĩ cinyitĩte itemi inene harĩ kũhagũka kwa iganda nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ iria cingĩthaĩrĩrwo na kũheo mwerekera ingĩhota gũthondeka indo ikinyanĩirie ikĩro. People view some of our agencies instead of promoting and facilitating as barrier, such that if I tell you natengeneza these things, sanitizer yangu, and I want you to give me the KEBS, the first thing ukuja kwa factory ni kuniambia wewe funga kwa sababu huna muhuri ya KEBS. But I'm the one who has invited me. You, instead of coming and tell you it doesn't meet the standard, you need to improve here, there, and there. Akiaria thukuru-inĩ ya ũbundi kaunti-inĩ ya Nakuru, Karaja augĩte gũkũria iganda gũkũ bũrũri-inĩ no gũteithĩrĩrie kwambatĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩũnganagio kuma kũrĩ onjoria o mwaka, akiuga Kenya ĩthiaga hathara ya makĩria ma ciringi bilioni 800 iria ihũthĩkaga kũgũra indo cia magendo. Innovators, are you able, KIA, when you discover these people, are you able to leverage on KIPI so that you can assist them to register the intellectual property from other departments? KIPI, is your presence being felt? Anti-counterfeit, are you being felt? Or anti-counterfeit, yours is just to confiscate counterfeit. Are you playing your role of sensitizing wananchi so that they can know what is counterfeit and even dissuading them from buying counterfeit? Oho akihinyĩrĩria a Kenya kũgũra indo iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria ũkũria wa iganda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gĩtagũngĩna, Wabadĩro.